Hĩndĩ ya mambura ma kũhumba thũmbĩ manathi thibitarĩ-inĩ ya KU nĩguo Minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Susan NAKHUMICHA akenereire mũbango wa ũrigiti wa UHC akiuga nĩ ikinya rĩa mwanya harĩ kũnyihia mũhatĩkano mathibitarĩ-inĩ. NAKHUMICHA ugite mũgarũ na hau kabere mũbango ũyũ ũtanyĩte kũrigĩrĩria mĩrimũ handũ ha gũteng'era kũmĩrigita yahanĩka, akiuga nĩ ikinya harĩ kũnyihia mũrigo wa ũrigiti gatagatĩ ka a Kenya. There is no better time to be alive in Kenya than this time, because we are going to ensure that all Kenyans are healthy. As a ministry, we have prioritized. We do not want just to repair broken human parts, broken human souls, broken human spirits. We want to promote and prevent. We want people to be healthy. And anytime I try to think in the long term, Professor, you might not have very many patients in future, because we will have achieved our target by ensuring that Kenyans are living healthy. We shall have very few people coming to hospitals. Minista NAKHUMICHA hithũrĩtie atĩ thirikari nĩ kũgacĩrithia na kũnyitĩrĩra thibitarĩ wa KU ũrĩa ugĩte nĩ wa bata makĩria harĩ kũhũrana na mĩrimũ ĩtiganĩte. Minister of Health deeply acknowledges the values and the substantial contribution that this institution makes through its state-of-the-art treatment for non-communicable diseases, with a special focus on cancers by making the services available to Kenyans. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thibitarĩ Olive Mugenda akiuga kwambatĩria ikĩro cia manathi kũhetũkĩra mathomo kwĩrĩgĩrĩirwo gũcenjia mwĩcirĩrie wao nĩguo kũheana motungata mega makĩria kũrĩ arwaru. Skills are important, but how you treat your patients is even more important. How they look at you, how they take care of you is even more important. Notice that I've gone around and I've seen that when the nurses are doing their work, the patients are happy. And they will even mention, Madam CS, they will mention that Professor Nurse so and so, that one, if there's promotion, give her, because of the work they do. So they notice, and at that point, they actually don't care whether you have a master's, a diploma, they just want the care, isn't it? So I'm not underrating the skills, but I'm saying there's much more that the skills and the attitude is so important. Angĩ arĩa marekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Harry Kimutai, ũrĩa ugĩte atĩ thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũtungata wa ũrigiti kũrĩ mũingĩ wothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thibitarĩ-inĩ wa KU kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.